Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kĩmũrĩmo no already nĩ kĩanjĩrĩirie, no twathiĩ na mbere na gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ mwega. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩrĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Tagwo Michael Njenga kũrĩa gwitũ Mwĩmuto manjĩtaga Njenga wa Mbũyũ. Mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri ũgarũma. Njamba, good morning. Kũhana atĩa Mike? By the nĩ ira nĩ Tuesday ndariganĩirwo nĩ gũkwĩra ndarĩ twarĩ na Karanja wa Mwangi handũ na haha kĩrĩa handũ na haha Kikuyu na hau Deri nĩ harĩa Deri primary nĩ njũĩ na hau he kũndũ kwĩ mũgumo mũtumia ũcio mwene kuo akahive off harĩa mũgumo ũrĩ yokia ya kĩnene yaku gĩkĩ 100 by 100 gĩkĩ 50 by 100 akahive off rĩu mũgumo ũcio hau andũ mokaga mũndũ wothe ũrenda igua nĩ ekũhoya ũka. It's open to the public and no tonginagia atĩ ũhoe rũtha ũkaikara hau na athondeka wega mũno atĩ nĩ mũgũka mũikare na mwĩke maũndũ. Rĩu Karanja wa Mwangi rĩ mena group yake gwĩtwo Destiny Garden makĩnjĩta hau Sunday reke tũrĩe ngoima reke tũkene. Rĩu ũhoro wa mũnene nĩ atĩ andũ arĩa othe twarĩ nao hau manjũragia ũtigira wa ihũ gako. Rĩu mũthenya ũngĩ nderwo ngoma ndĩgaikara na nindi ndĩkara na nindi so ũkĩamũkĩre ngeithi nyingĩ mũno kuma Destiny Garden ĩtagwo Gĩkũyũ Academy. In fact nĩ Gĩkũyũ Academy nĩ community mamitaga Destiny Garden. Okay. So handũ hothe Gĩkũyũ Academy yarũma wamũkĩre ngeithi ciao mũno he mũndũ mũthuri wa kũrĩa kwa Nyunyĩrĩ angenagia mũno akĩogora Kĩnyĩrĩ harĩa nĩ ũmwe wa arĩa makĩnyitĩrĩire Gĩkũyũ Academy na ikaraga kũrĩa Njĩrĩmani magĩkĩngenia mũno na rĩu uge atĩrĩrĩ ndakena no ndinakena ndamenya ũhoro wa atĩ mbaru nĩ cia njora ngoima ciakomeire ndara hau hakuhĩ ithano tũgĩkena mũno. Rĩu rĩ ndakũhete ũhoro wa mũthuri ũnjĩtaga he mũthuri tagwo SK wa gũkũ Ndagoreti thiaga ngakĩmwĩra ndĩronire rĩrĩa kwĩna handũ rathiĩ gũceracera na hau ũguo ndamwĩra ethe ithi rũgu kwĩna mbaithĩ na nginya rũrĩrĩ mũno rwa Mbaruya handũ rathiĩ na hau ndamwĩra ethe gĩthĩi SK na ũigue wega ũthiĩ wethe ũhe andũ macoke magũrũ ta ngonia 5 methĩre ona acio matitindaga atĩ gũkonyora. Ndagĩtarĩ Njenga kũmaka mũno aigua nĩ kũreta atĩ handũ na hau na ngacoka ngakora mũthuri wakwa mũndũ ũrĩa ndĩrakwĩra kũrĩa arathiĩ kũgũra kũndũ gwa ciringi 2 kũrĩa wa Nyeri na rĩu mũthuri ũcio ndĩkuonia athuri acio mũndũ wĩtagwo Kibereni Kisorio John anjĩrire wangeithia rĩ ndegwa rĩu taingĩtuaga ngawa na Nairobi no rĩu ũndũ wa mĩaka rĩ kendigĩre andake rĩu nĩ tũcemete na andũ aingĩ maikana magĩkũgeithagia Njethi wa Kabue na arĩa angĩ na hena nĩ wageithio nĩ wakiri ndakwĩte wakiri Mwangi Paul Mwangi na twarĩkana na tondũ njũkũ kwĩna changes nyingĩ mũno cia gĩthirikari within 2 to 3 weeks tauge ndũiwe baba Western na nĩ arĩ count ndaugĩte nĩ agũcera acera acokia akĩarie on athiĩ akĩonanaga na andũ kwĩna rĩcabo irerwo kamĩtĩ na andũ maũndũ macio mothe ma solidify nĩ tũgwĩta Paul Mwangi aranjĩra ngũgeithie ũngĩkĩmwĩta mbere yakwa rĩ niĩ ndirĩ na thĩna ndagũkinyia no wakiri marĩ nake aranjĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩona nĩ waruta wĩra mwega mũno mũthenya wa Friday mũgĩtete gũ standardize kĩrĩra to kwĩna andũ maratũhũhĩka maũndũ marĩa matarĩ mahinyu wega kũrorwo a form of standard ya wakonta kũhata meruru rĩ
mundu wenyere ni anyita no horo na Murang'a na Kiambu horo wa kwigira nje moragia ni wakiri ni ndikuonia ni aria makitagwo ni wakiri ya Nairobi umwire ndagathikiririe kundu kungi ona kuriku athikiririe tu Inoro guku no go tungihota kuheana uira ondu uria turarehe wakiri Paul Mwangi na wakiri Muratagura mothomaga nake no gwitu na Rumoro mugithikiririe kiugo kia Mwathani Thaburi 116 igiri ici ni ndiguthomagira tu njenga ci ciaku no coke ukania Kamau kwaga guthoma biu kiugo ito rimwe ne yagira mathagumia maitu agoga kwiraciria na muruci ndia na kagwetaga aratake ni mbarare Thaburi 116 igiri ugate tondu ni athikiriirie ri gutura ndimukayagira matuko mothe maria gutura mwa amen tondu ni athikiriirie kuguo nukuania wanako wina kaundu ukamukaira akaguthikiriria kuguo gutura ndimukayagira matuko mako mothe amen riu ri twina ndagitari Jane Waka na thengio no aheire rifaro na ngeneana patient na agithondeko ni njoketie ngatho riu nae Jenga uko wina mundu urenda guteithia ukoria ndagitari mwega kuma kuri rika riu ni ndandikiriire riu tiga ndagitari to no arika hakuhiria kuguo riu ndithondekagwo ni rika ria ndagitari Jane Waka aria mathoma aria kigeranio gitaiago karibu sana ndagitari thank you asante ureko ndio kuwega Mwathani ni amenyereire yes na maitu ario haria Kiambu mami ario Kiambu ecago Ruthinya guthie wa Ravani ndimugeithie na ndimwiraga ni mutimia utahana tari ange yes number 1 ni ndu mwega na kuri Othaya uhanyu Othaya njete heta gwata witu ni Othaya Karema no Witima ni horo mwega no Nairobi Hospital the Nairobi Hospital Doctors Plaza second floor room 211 na geithie tata wetago Wangari akoragwo na kuria Rift Valley kundu tondu no yo tigeire hari family yao no mami na tata so cio ndiendaga riganire asante ninge twina our resident ndagitari Kennedy Wanjega karibu sana asante sana jaba ya wira he mundu wa njera igoti riu rina buroti kuria kwa keria Techo broti ya maguta ndikika nigikirite maguta mau ndaigua Njenga kinjira tugucera muthungu tabura uferie broti ya 50 by 100 ndio milioni 160 dane na haugo wanyero ndio haria Kahigo stage ndio haria Kahigo stage St Peter and Medical Center Roaka na no tura hudumia andu itu na ngagicokia ngatho ni kunjeta ringi ngeithie eroreri haria hothe magikorwo na ngikinyie ngeithi kuma Roaka na ninjirio ndimugeithie na maitu mugure ni anjereire twina kau turanyihagia hwae muci na kinjuria niki mutaceraga Kamwangi ni tu kana ndungi ukanyingi utemwite ni mwetwo uguo that's a form ni to ko banga nigo ndia mwirire very nice yes Daure twambire hena mundu mwe watu forwardera okingira Hanjenga atwira mukiambiriria toria ihoro wigi ati mathina manda ni maingihite muno ati gastritis neuromyelitis neuromyelitis optica disorder ewe aroreria cousin yake ati mukingira tu nigu ahota hihi and maybe a specialist yuria angiona mau ni mathina meri matiganite wada gastritis ucio ni thina wada by itself na twambe ndwero hanini no ucio tondu thina wada ni wongererekete thina wada urongerereka ni undu wa maundu maiganona one ni ate ni gukorwo o uria population iraingiha resources iria ciiko na especially resources iria nene ni ya mai ni cianjitie kunyiha ugakoraga andu ni marima mareja mai ni maratuka na metheru na mena giko na couple that nate andu itu ni mararuse hygiene no ko ni mundu urugaga ndaretikira guthambia irio wega ndaretikira ku follow the order iria kihuthagirwo in food hygiene ukaje gukora riu ni kuragia na mirimu
mĩrimũ ta iria tũraigua H. pylori, amoeba, all those, na typhoid. So icio ikanjia kũrehe thĩna. The other thing nĩ atĩ nĩ tuonete surge ya mathĩna ma nda nĩ ũndũ wa mathĩna ma meciria. Andũ nĩ arwaru meciria, na anytime weciria ũhoro wa nda no nginya weciria ũhoro wa meciria. Ũhoro wa mental health. Mental health, mũndũ wothe angĩanjia gũkorwo na mental health, either nĩ anxiety, either nĩ depression kana kĩ, andũ acio kaingĩ nĩ makoraga makĩanjia kũgĩa na mathĩna ma digestion. Tondũ the pathway ĩrĩa ĩho twĩtaga the brain gut pathway nĩ atĩ ũngĩtũngana na mũndũ na haha kũnyitĩre rũhiũ, mũndũ atuĩkaga nda, ndatuĩkaga hakiri. Nĩkĩo wonaga the fetal position nĩ kwĩnyita nda. So mũndũ aharagwo. Nikio mũndũ aharagwo. Yes, nĩ system ĩkamba ũkerwo tau kwĩna andũ arĩa tũciaranĩirwo nao mũndũ akohoragĩra thimũ akakwĩra rĩu rĩ nĩ ũiguĩte ũkerwo watuĩka nda ũkoragwo ũkerwo igang'ania nĩ akua kana kwĩna kĩũndũ kĩu. Yes, tondũ nĩ ũiguĩte na gĩtũ ũiguĩte no gũkũharĩria arakũharĩria maũndũ. Rĩu kĩrĩa gĩkaga gĩtũma igue mũndũ aharwo kana mũndũ ethugumĩra rĩ nĩ system ĩra empty. Tondũ we fright no ingĩra nyamũ twĩtaga fright mode rĩu nĩ kũrũa kana kũmbũka. So icio nĩ twanjĩtie kuona icio tondũ tũtiagĩrĩirwo nĩ kũ-expose that extended time ya gũkorwo mũndũ amakĩte kana ena stress. Now tuoka mathĩna ma neuromyelitis rĩ ũcio nĩ mũndũ ũkwenda kuonwo nĩ ndagĩtarĩ wĩtagwo neurologist. Na neurologist nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũkoragwo athomeire ũhoro wa nerves. Na nĩ ekũmũteithĩrĩria tondũ question is iranjia kũgĩa na nĩkĩ kĩrarehe thĩna. Is it autoimmune disease? Nĩ demyelination disease. Autoimmune nĩ kuga nĩ mwĩrĩ ũrahũra ciĩga icio. Demyelination disease nĩ kuga nĩ mwĩrĩ ũrathiĩ ũngĩrora nerves kaingĩ ikoragwo hiana waya ya thitima nĩ irĩ myelin sheath ĩrĩa ĩkavaga. Nĩ ũkoraga condition ta multiple myeloma, condition ta kĩndũ tũgwĩta Parkinson ikĩanjia gũte covering ĩyo na nĩ ũndũ wa ũguo transmission ya current ĩkanjia kũrehe thĩna. Ene icio ticio tuma kĩũria. And by the funny thing is na kahe ũngĩrauga amthamu nĩ tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti wakahe ndagĩtarĩ hahe ũngĩ nake ũrauga good morning nĩ ciũria igĩrĩ. Good morning Kimuri. Since I got pregnant I'm now 7 months. I have constipation, heartburn na lot of gas aka akandĩkau in brackets gũthuria mũno. Could there be a problem? Nakyo Garauga, good morning, Kimure. I got a baby 2 months ago through CS. I'm going through a lot of problems. Can't go to the toilet. Nakauga, heartburn, na a lot of constipation. Macio nĩ maũndũ normal. Mũndũ arĩ pregnant. Mũndũ angĩnyita nda rĩ mara nĩ meragwo mathiĩ slow. Tondũ mangĩthiĩ ũrĩa mathiaga na ihenya rĩ nĩ makũrab nyũngũ ya mwana na mere nyũngũ ya mwana contract irute mwana. So mũndũ arĩ kũnyita nda ũndũ wa mbere wĩkĩkaga nĩ ciĩga ciothe nĩ slowaga down kuma brain ciothe na mara. Rĩu mara mangĩ slow down rĩ nĩ kuga atĩ kĩrĩa twĩtaga peristalsis ũrĩa marathiĩ matwarĩte gas matwarĩte irio gũtirathiĩ ũguo wega. So what happens? Acidity acid ĩrĩa turagwo nda nĩguo ĩthĩe irio rĩ ndirathiĩ narua. So heartburn. Bloating rĩ gas ĩrĩa ĩkumaga rĩ ndirateng'era narua. So bloating. Wakinya hau rĩ gũgatuĩka atĩrĩrĩ ona gũthuria becomes a lot. Kubelch gũthuria kubloat. Now constipation rĩ nayo tondũ mara matirathiĩ na ihenya rĩ kĩoro gĩathiĩ kĩapakwo harĩa rectum rĩ rĩu gĩtirĩ na kĩndũ gĩa gũtindĩkĩrĩria. So mũndũ wothe wĩ pregnant angĩenda ndaga constipate nĩ anyue maĩ maingĩ na rĩe maboga maingĩ nĩguo maĩ na maboga matindĩke mara tondũ ũngĩikia indo mara-inĩ rĩu no nginya mathiĩ. No ũngĩrĩa iria kawaida atĩ warĩa kamũcere waigania bloating, heartburn na constipate. Yo nake ũrauga CS 2 months ago. Yes. Nake nĩ araremwo nginya nĩ gũthiĩ kĩoro na the same issue bloating and heartburn. Rĩu rĩ mũndũ angĩaga gũthiĩ kĩoro ĩ no nginya bloat tondũ gas yacoka na thutha. Gas ndĩrahota kumĩra njĩra ya kĩoro kĩpakĩte rectum gĩkagiria indo ciothe ciume. Kĩoro gĩkarega kuma gas ikarega kuma. So no nginya agĩe bloating na
na heartburn niki kiratuma constipate. One ni aragĩire mwana and most likely ni arongithia koguo arahuthira mai maingi muno akaruta mai mwiri magutura iria. So again kiria kunidi ni mai. Mundu wothe ugite mwana kiria nindaga kiingi muno muno ni mai niguo mahote gutwekithia kioro na mahote kupack uri onge flash kioro na mai unywe mai maingi again na maboga maingi same thing. No andu mari na Sicilian ni metigagira guthie kioro ati matigaturwo no njira ya kioro na njira ya Sicilian ti imwe koguo ni manywe wega mahote guthie kioro. Yes ta njira te unjitikiri tu o ihura nyambe njuria kiuria giki tondu wa riri kuria uguo twi kuria tuikarite Santuri uguo tukiarangia na andu kuri maranyua cai na ndo ire ingi korogoco ukaigu ga story gakiuma ga story gaka kari ati no wega muno mutumia kugia ciana nyingi ati tondu every time mutumia aciara organs yake ciothe ni twikaga renewed akaigua no na nyina wangania ciana inyanya ta murore riu ena itianga ki no na nyina wangania githĩ nderega guthie arakuire munyinyi muno na ciana igiri ta cire ati ta eno ni twitaga myth buster ati hori uragia ciana nyingi no guo mwero waku rathi ukiriniwaga we mutumia. Actually to myth buster kuri maundu maingi mega muno makugia ciana nyingi na uria mutumia aturirwo twarirwo tuthie to multiply. What that meant ni ati wakinya miaka 18 ri kinyoga kinya menopause ri ubatie kugia mwana every 2 years. O miaka iri ukagia mwana o miaka iri ukagia mwana o miaka iri hindi ore githetera maundu maingi muno. One no kongithia ukagia mwana no kongithia uregitira indo twitaga fibroids ungigia ciana uguo mutigatungana na fibroid ever. Uregitira kindu twitaga cancer ya thiini wa nyumbu ya mwana endometrium tondu wegiaga andu mari matagiaga ciana. Uregitira cancer ya nyondo tondu ni wongithirie each time uri kugia mwana wecokia ucokaga ta withi mwiri ukehariria ringi gukua mwana ungi. So timeth ni uhoro wa ma andu ni matie kugia ciana nyingi njigua makirega ni undu wa economy kuri maundu well as long as mundu ni able na ni arikia miaka eno iri ni akuhota gwicokia ena funds cia kuhota gwicokia normality ri ni agie ciana kwe rejuvenate mwira wake kwe rejuvenate na ni tuonete kuri a certain dikomagweta ritwa andu magia ciana 15 na 6 na mutumia ucio ndungiciria ni ari mwana nomwe because they renew. So andu akirima-ini ni magia ciana no hena kiuria no geke no toguo njengaro iga ciuria ciana gukumiariro na guku tutindaga ati atumia arika riri kwanja riu nyone mwagirikia guthoma wakahe he karika ke haha thutha wanyu getikagera ati kugia ciana nyondo itikagwe nyondo ati gwiciria o uria urongiria ri ciana ciahota kugwa anyita true kahananio ucio nyondo ciake iragwire ta miratina oigua kiota ati gitari uhangite guku gitu ati ta mekwa ichurite uguo akimaka makauga atiriri njira yahota kunyagororoka muno aria gikuyu nundu wa ati nundu wa kugia ciana muno ri njira muramakire ni kwarama muno ati riu makauga ati ni ri niona ndiguciara ni ngenda kuthinjwo kandu iguaga uguo ni kabathie CS ni kuria kwa muthuri we ni ndikwenda guteo ta demystify myth yo nyondo kana ni akuongithia kada akuongithia no ikagwa some matter of time and it's a matter ya nyondo iri ohetwo base so igikorwo ndiri na base nene na ni ndaihu ni kugwa
upende usipende. Ile igwaga nĩ iria nene kana nĩ iria nini? Nĩ iria njeke rĩa rĩro. Harĩa ciarĩirwo rĩ. Kũrĩ base nĩ nini no nĩ njarie. Kũrĩ base njarie na kanyondo gatarĩ karaihu. Kau karaihu nĩko kagũaga. Karĩ base njeke na nĩ karaihu rĩ nĩko kagũaga. Na nĩkĩo wonaga ta again ndikũgwetania no maikie makuĩte mwana nĩ maikagĩria mwana nyondo. Mwana ebanga nake agĩtua kahũa. Atekĩrĩmo mwana nake kana karĩ gĩtete-inĩ. Rĩu kũringana na base ĩrĩa waheirwo nĩ mwathani rĩ nyondo nĩ ikũgwa. Plus ũngĩkinya age ĩrĩ ho rĩ kana ũrĩ wongithia kana ndũrĩ ikũgwa. So uri gukino no nyaigwe no ngogithia iri na base ni ite nene to kunya nyama kiko ndogo wana na mama wali ne ahuhiro na heo kibase na egutura ugu ka silicone ne shoka uthi gucenjio. I'm not sure ka silicone ne cenjagio, that I'm not sure. Okay. No, as long as ire hore egutura ugu acio ne andu metagwo plastic surgery no mekaga mitugo yo miuru. Mitugo miuru ekeru njira muthamaki ri hau no hohoro ri no twarie tukiaria uria tukwimenyerera mwiri ndironire ta turahetwo that note kana twario riu ni tu direct-inĩ. Okay. Njira muthamaki utanagia mwana njira muthamaki kindu kiria kinene muno kianaingira ni muthamaki na muthamaki akoragwo ari na circumference ta iji akiingira akoragwo na circumference ta iji 12 tugacoka tugoka tukagia mwana kaumira njira ya muthamaki aumira njira ya muthamaki ri mwana circumference yake ni iji 35 tauga iji 12 twakinya kindu kia age 35 riu njira ya muthamaki ri yagia na 35 inches width. Out. Yes. Lewe ne kugatrere uria irari icokanirite ne agucio na tondu ne gucukaga ne elastic ne elastic reke tumiugi oguo so ya ikakiremo ne gucoka uria kubatie so no nginya andu meke exercises cia kugeria gucokia njira muthamaki haria yari fortunate ne kuri exercise ta icio no reke nyambe njire atimia atiriri kumera kiongo kia mwana njira ya muthamaki ri tikuo kwaramagia njira ya muthamaki tondu itangirare njari ri kiongo gitingiuma so neke kiaramagia njira ya muthamaki mutimia wothe ari kunyita nda akinyia mieri 5 ya nda mieri 5 mwiri ni wambagiriria kwihariria ati ni ugaciara mwana na mwiri ri ndu ati ugaciara na cesarean section kana ugaciarira njira ya muthamaki so wiharagiria guciarira njira ya muthamaki so njira ya muthamaki ri ikambiriria kulusen na ligaments ingi ikoragwo na guku mahende-ini rikambiriria kulusen niguo ikarekereria ke kuona kwihariria kuheo mwana so ni loose mutimia othe kana wekwa cesarean section kana wagia mwana njira ya muthamaki njira ya muthamaki no gakinya inji ta icio no ka loose na riu ri hau noho magagitigira makogome kugia kana kamwe ta munyi kugia kana kamwe kana twana 10 ndigucenjia kau kaumira hau ri ona kau kange gako inji ta icio so atire utiga inji ticenjagia inji cia mwana kiko kia mwana no uria kiigana so o uria kiri kuragwo so uria mutimie kagari ni gucokia njira ya muthamaki na exercises twitaga kegos akamicokia na in fact igacoka very nice
koguo no ne riu ne nyomo chokako hindi no aroka clinic ni tumeraga no ne matarago. Yes, so mutimia ni atige muiretu ni matige kwiyugithio ria magwiko cesarean section ni ati matikaregere makuregera kawaida. Na thutha wa hindi yo ri muthamaki ari coka itura riake athamaki amwe ni aremi muthamaki memituki muthamaki ndabati gucoka njira yake kinya wiki 3 ithire mweri na nuthu mwana aciarwo na riu ri no advice hi muno rika inini iritu aria marategia ciana hihi agakora bete gucoka kuria wakahe na kamera njereria kubanga uciari nayo atana gicoka itura ria muthamaki. Actually mundu ari kugia mwana tumeraga macoke ciumia 6 thutha tumuonaga thutha wa ciumia 6. So 1 month and 2 weeks. 2 weeks. Hindi nirio two things happen. Nirio njira ya muthamaki tinjira nyungu ya muthamaki I mean nyungu ya mwana icokaga nomo ikoragwo enyihitie gacoka nomo. Okay. Uria kaigana ga contract. Okay. Ciumia 6. 2 nirio mutimia matumbe make again mabagiriria kuruta matumbe wagacokwo ni urugari. So mutimia ciumia 6 no anyitenda thutha ciumia 6. Yes, angichiara omothe ciumia 6 ithire ona akiongithagia. Yes, ona tukira kwa kiongithia ndangiohanda. No kuongithia ni kugitagira hani gutigitagira muno akiongithia ni akugia nda. So thutha ciumia 6 nikio tumonaga ciumia 6 niguo turekana nyungu ni acokire kawaida na kana tukama tara ndeto cia family planning mundu tagukienda kugia mwana mwaka umwe in the same year. Yes. Ndagitari ni gwenda tutirithie na hau hariri ha clinics tondu andu aingi ni ukuigwa mutumia especially kuria gwitu wathie gacaragia na kuria kungi na mwemuto ukaigwa makiuga o matingi afford guthie kwa ndagitari wakahe koguo matirathie clinic all together tani nayo ino niyo myth area now ithiete round mundu angiuka gwaku niago twaro no muhe kadi cia clinic uria ciagirire. Twambe tuge atiriri ti andu othe mohanda ona matohete ndamathia kwa ndagitari wakahe. By the way, ndagitari wakahe kaingi ni tukoragwo access yao twi mathibitari no kaingi tumahuthagira he cases iria ingi ukairehe thina tondu tungimatwarira mutumia wothe wohanda system ino ingihiana the bottleneck system gutire ona matingihota kuhandle population iyo. So kiria tugaga my dream ni ati gona andu a Kenya manjia guthia thibitari matohete nda kapu ikauga mieri igana ni turabanga kuhanda then manjie kuharirio manjie gwika preconception counseling no gutihotekanaga bururi uyu tondu most of the pregnancy go either they planetwo kana dimenyaga niki guthiaga so they say we need to talk. Yes na kamenya Mario turine mokire so now kiria twikaga ni ati mutumia wohete nda turikomendaga angimenyo uguo ni ohanda agirirwo kana ni aga period yake ni a miss kana uria period ciake ci behavior ni a miss agirwo ni guthie thibitari na to nginya athie thibitari on even health centers icio ci hau hakuhi nake no athie na njia kuhudumiwo tondu okoro he undu thirikari ikite over time ni kuhota gukorwo na access ya ANC kana prenatal care kana antenatal clinics ici cia atumia aya mutumia wothe ingira kindu ambaga guceko iria twitaga riu thakame ugukira history njega ukira vital ciake ndakae gukorwo ringi na sukari na pressure na mathina ta macio uceke thakame na twatu guceka thakame kaingi turuceka mirimu iria ionanaga gya kunana kimwiri ta HIV syphilis na mirimu teo ne gucoka cekwo thakame yake level tondu tutingienda mutumia wohete nda korwo ya anemic ni complicate pregnancy icio na nitoceka mathugumo to nito urinary tract infection ni causaga miscarriage among test iria tucekaga UTIs okay because it's a complicated no lead to miscarriage igya ko address on time ni tu recommend even mudurume akorwo hau
tondu gutire kindu kiega ta guthomithia mutumia mundurume ikarite hau to ni mathiaga thabari yo hamwe gukira wirage mutumia agathie gukinyia ndeto to riguaga we ni ng'ano rathondeka ndigitari ndangikwira uguo and things like that. Ni tumeraga things to watch na maundu maria ati ndwagirirwo ni kuona wohete nda no ngimona tengera thibitari tondu no makos thina risk yaku kana ya mwana ni eragwo horo wa irio tondu antenatal clinics ona postnatal clinics ni hagiro ni gukorwo either nurse kana clinician murigitani na nutritionist ndigitari wa irio niguo tumathomithie tondu mwana uria wi ndari ona ko nduramuona wagiro ni kumuhandu ta mundu different no handu nyina different no ririkane kuohanda ni medical condition uguo ne kuga ne murimu tori onge no ti murimu but what happens no rede getumikia kuga uguo ni ati no ugie complications na every medical condition gutire tare complication iria ngiuka ni maheagwo kabuku thirikari ihariirie na kabuku gaka ni gekiragwo record ya uria witi yake rathie ya uria mwana kana arakeigue kabando haiti uria arathie ni gaheagwo kliniki ciake uria vital ciake hiana na maundu na riria gucoka wona twamona ri tuthia tumaromereire ari in pregnancy ringi nekwirwo kio mweri o mweri uria arakuhiriria nira guoka muno ukoka hakuhe na akero ru haha mathina maria ungiona that trimester maingi ndungi timo ringi ungikiona first trimester to akagaidwo through the pregnancy wona hakuhiriria pregnancy tungihitia tuone kindu turetigira ringi tuone mutumia one agia na pressure mutumia oyo mwana pregnancy no dira proceed mutumia oyo tukia history ni twirwo ona na guku thutha ri ni kwari na thina wa pregnancy ingi kana mutumia one agia sukari ni agia pressure kana mutumia miaka ni ikirire tondu riu unfortunately culture itu socoketa kugia ciana atumia me miaka 40 kindu when acio ni in the world ya gainire acio ni acucu ni grandmother acio ni grandmother gaini etaga mutumia agirwo ni agie ndatene oria araeterera beyond 35 years ri ni anjia kugi no ni de kugia to nginya no complication ni ciongererekaga ni hica kirathi kingi so ni aga mutumia nyua njohi aga mutumia maundu ri kana mutumia ringi urona hena gathina kangi ukari ni ho riu tuingiragia ndigitari tukamera riu tuteithiririe haha tondu gutiri kindu kionekanaga narua ta complication cia mutumia raheo mwana ngotha ko mugitheka uguo na mutumia okete na mwana raheo emergency kurukaga uguo suddenly so ni kindu ni andu magirwo na njigua akiha muno ngiona mutumia atetereire akinye mieri na thie maternity ni ndikura maruta ngano icio cia marimu ukamwira wina ndakaiga ndigakienja ndakinya mieri na ndagika atia riu number 2 ugakora ringi ona mutumia riu ni manjitie gwiciria no magire ciana micii and it is very long this day and time gutire mutumia wagirirwo ni kugira mwana mucii actually ni no gutire ona ng'ombe kana ona ngorwe thiko ici twendaga veti akorwo hakuhe ico wagirirwo ni gukorwo githie thibitari urumirirwo niguo kugia na thina wonekane oro ucio by the way wa kugira ciana micii ndagitari kwina maundu maingi muno andu handu ha megire gucoka kwao kumenya kwao uria kuhana andu marauga atiriu kona nginya nirareho TikTok mundu athire akigura kirai kinene kibaruni kirekirwo riera na mai na midwife agoka mucii agakiuga mbui agatumakia kuria TikTok azitondu tu arenda natural birth agire mwana mucii na ndagitari harauga gutiri mundu agirwo kugira mwana mucii na in fact tiga ndagitari thirikari no rauga o mundu athie ni arumiriri TikTok aracharia hau ekirite kiria ke inflated pool edithe akigira mwana akigira mwana ati aragira mwana mucii ati natural riu atuonie na TikTok gukuguo na ni ti umwe kaneri guku Kenya no tiruraya guku kuri mabururi magiagirwo ciana micii kuri very developed uguo ni kuga ingiona na ndagiaga ri woike makoragwo na medical personnel medical personnel cio angiona kathina gakiambiriria ri ndagika ithano mundu ari thibitari ambulance hau
ambulance ĩ hau so acio nĩ metĩkagĩrio magĩre ciana mũciĩ rĩu ta njĩra atĩ ũrĩ korogoco nĩ wambĩrĩria kũgĩa mwana nĩ wambĩrĩria kura thakame ambulance ĩgoka rĩ na one of the gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta death cia mũndũ ũkĩgĩa mwana tondũ nĩ kũrĩ ma complication maingĩ mũno mokaga macio especially makura thakame na ndũngĩmenya no in fact mwahota gũkorwo o hau like ndagĩtarĩ arauga mũgũthekaga tu atĩ push apushi thakame ĩrũge kinya kũrĩa rũgongo na ĩyo nĩ emergency in fact ũtarĩ thibitarĩ nĩ ũgũkua completely na nĩkĩo matano mortality gũkũ Kenya ĩrĩ so high na nĩ ndeto icio cia kura thakame especially akĩgĩa mwana kana ona atanagĩa mwana hĩndĩ arĩ in labor it's very dangerous na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ kana nĩguo ũcio nĩ nyina twauga nĩ akũgĩa complications ciake na makue na mwana wake rĩu reke tũkiuge kana atĩrĩrĩ gatikumaga wega rĩngĩ gakumaga na magũrũ rĩngĩ nĩ gagũkĩranĩirio guo transverse rĩu kana kau gatihota kũrutĩka nĩkuo mũkũgeria kũgucania na atimia mũkĩmaheaga iti twĩtaga VVF tondũ nĩ mũtũrire na kũu nĩ maũndũ maũru mũno so eke andũ magĩre ciana thibitarĩ onongo no health center handũ hoĩkaine atĩrĩrĩ haha twĩ health center tũngĩremwo rĩ nĩ tũkũmũtengeria na ambulance kwa thibitarĩ korwo ona kwahoteka andũ othe mangĩgĩagĩra ciana thibitarĩ nene no rĩu gũtingĩkĩhoteka ũguo but thirikari nĩ ĩrĩ ability atĩ ũrĩ health center no magũgũtwara kũna very quickly so ndeto ici cia kũgĩra ciana mĩciĩ rĩ nĩ ndeto itarĩ njega plus even the hygiene nĩkuo rĩguaga andũ nĩ macokire magĩa tetanus nĩ ciana nĩ ikuire nĩ tetanus manyene manyitirwo nĩ tetanus so bũrũri ũyũ witũ ndũkinyĩte ona Nairobi ĩno ndĩkinyĩte tondũ ona no korwo Lavington ũragĩra mwana mũciĩ jamu ĩrĩa ĩrĩ kuo ndũngĩkinya thibitarĩ so tũtikinyĩte hau teke tũkũria atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ arũmĩrĩri wao tũtikĩrĩ na thĩna tondũ nĩ ũrakĩheo mwana itue twenda kuonania njaga yake maybe thibitarĩ nĩ ĩtĩkĩrĩtie agĩũke na kamera yagĩkorwo no guo arakĩenda rĩ agĩũke thibitarĩ agĩtwanĩkĩre no in fact is it ethical it is absolutely unethical mũndũ ũrĩa wĩtĩkagĩrio delivery room nĩ anga mũthuriwe mũthuriwe angĩkorwo akĩenda ũcio nĩ aingĩraga delivery room no gũtirĩ andũ angĩ mokaga atĩ gũcũthĩrĩria atĩ gũthire atĩ kuona mwago no tutaroka kwa ta njĩra interaction ndonire tukiaria na mũthuri mata wakwa atao Dr. Buthia kũrĩa Gertrude akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ kaũndũ kau gagweta atĩ kesi o yothe ũngĩtwara thibitarĩ established nĩ koragwo njega o toguo ũhoro ĩgĩkũhe kũheana mũtumia akĩheo kana atĩ tondũ kũngĩbatara specialist angĩ marĩ within thibitarĩ ĩyo kwa mũhiano kũrĩa wĩkuo Nairobi kwendekana thakame nĩ kuoneka no eketuga atĩ mũtumia nĩ agĩũka nĩ agĩa na thĩna ũcio wauga nĩ atũrĩka thakame nĩ ĩraura so wakonta ta thibitarĩ ya Nairobi rĩ ĩna marĩgĩtarĩ arĩa othe marabatarania kwĩna theater kwĩna ICU kwĩna thakame kwĩna indo ciothe kũgũtabatara atĩ mũkĩina oro kwanĩrĩra atĩ rehe thakame already kwĩna thakame thĩinĩ wa kwĩna thakame mũkũheo mũgacoka mũrĩhe the blood bank ĩ thakame no tũngĩkorwo tũĩ atĩ nĩ ũgathĩnjwo na nĩ ũkanindi thakame tũkwĩraga ũrehe andũ aku maheane thakame ũtanathiĩ gũthĩnjwo ũndũ ũĩkaine angĩkorwo nĩ ũkoretwo ũgĩũka kiriniki ũrĩa kwagĩrĩire no ũndũ ũtoĩkaine rĩ thakame ĩrĩ kuo nĩ ũkũheo wa stabilize rĩ andũ anyu merwo moke marĩhe thakame ĩyo na moke madonate ndagĩtarĩ kaũndũ ona ithuĩ na ũrĩa tũthiaga kana njenga ona ithuĩ wanekora wĩna kaũndũ ukaigua ta botige akahũrĩra ndagĩtarĩ ũngĩ oko ũguo no wĩrwo uma haha thiĩ wonwo nĩ ndagĩtarĩ o the same facility nĩ tũbatiĩ kũringĩrĩria andũ aitũ atĩ magerie rĩu kuoya ũhoro wĩgiĩ health care o makĩndegera ndeto cia ciana cia kĩrĩ harĩa kũ mũndũ ena insurance no wega gũthiĩ thibitarĩ ĩna facilities ciothe iria irabatarania kĩũria kĩega mũno no andũ acio TikTok hanina nĩ ngũcokeria rĩ
andå aitå matiga gå kobia ndeto na wana. I've been involved harä home delivery icio ndagĩtarĩ arauga and it's a process. Ũnengeragwo midwife, ndũnengeragwo mũndũ ũngĩ hau na nurses. No labor ĩkĩanjia ĩrekodagwo thibitarĩ, Ngai nĩ akoragwo akĩmenya na icio maciĩkaga high acuity. Ĩkoragwo atĩ emergency hau na within 4 hours no ũkorwo actually mũndũ ũcio akiuma gwake mũciĩ ahiana mũndũ ũrauma maternity the access ya theater nginya space nĩ ĩkoragwo ho atĩ no athiĩ kĩ no rĩu mũndũ ũrathiĩ gwĩkĩra TikTok atĩ akĩgĩa mwana rĩ no kũnyahururu thibitarĩ kwanja reke ngwĩre rĩu ta gwitũ na I speak my own hospital ũngĩũka gwitũ atĩ ũkũgĩragĩra mwana mũciĩ TikTok wagĩa complication kaingĩ thibitarĩ itiambaga kũ-post tondũ nĩ complication ciaku warehera thibitarĩ na kwagĩa thĩna thibitarĩ ĩno nĩwe keikia thĩna-inĩ. Let's assume ta weitũrĩ Rwaka. Such case happens in Rwaka. Nĩagĩa na complication. No admit mũndũ ũcio. Kĩrĩa gwĩkaga rĩ nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo first of all niĩ gwakwa kũngĩgĩa thĩna nyende gũtwara thibitarĩ ĩngĩ ndũrĩ wona ũndũ mũnene na ũndũ delicate na complicated ta gũ-transfer complication ya maternity to another hospital. Tondũ nĩ mũrigo waigĩrĩra kĩ? Thibitarĩ. So andũ aitũ mamenye it's fun until it goes crazy. Ofo nao magĩthekatheka me TikTok nĩ fun. Kũngĩgĩa thĩna nĩguo mĩrango ĩhingagwo. Tondũ ũgũkorwo kũu na ũrĩa muma nake na andũ aingĩ makoragwo magĩka maũndũ ta macio rĩ nĩ kũra moraga. Ucio rake ndindi no ta andũ arĩa mautaga andũ nda na gũkũ backstreet nĩ kũra tondũ rĩrĩ that's you know kaũndũ kau ti kaũndũ gwĩkĩte karĩa ka approvetwo nĩ thirikari. So that's number 1. Number 2 harĩ andũ aitũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya gũtirĩ kĩndũ personal ta ũgima wa mwĩrĩ na ũgima wa mwĩrĩ is so personal atĩ nĩguo one of the condition ĩrĩa tiga rĩngĩ gwĩthomithia mwana kĩrĩa kĩngĩtũma wĩendie na wĩikie bankrupt. So kĩrĩa ingĩra andũ aitũ nĩ atĩ nĩwagĩrĩirwo ona tondũ ti andũ aingĩ mangĩ afford private hospitals rĩ nĩ kĩrĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga thirikari ĩte level 2, level 3, level 4, level 5 na level 6. The more nayo thirikari ĩkĩruta wĩra wa kũ-educate andũ aitũ tondũ ũiguaga rĩngĩ mũndũ hau Othaya na nĩ harĩ level 6 no ndoĩ level 6 nĩ kĩ ena cancer arauma hau level 6 nĩ imbaga oka KU no angĩthondekeirwo ha nĩ twagĩrĩirwo nĩ tũmenye level 2 rĩ ĩkoragwo na kĩ level 3 na the more ũrathiĩ level ici thirikari gũtua thibitarĩ level 1 sorry level 2 level 3 level 4 rĩ nĩ kuonania kwĩna specialties. So level 2 nĩ dispensary. Yes. Level 3 ĩgatuĩka kĩ ĩgakorwo nĩ intermediate ya dispensary no a services tenge offer. Dispensary ndĩrĩ theater. Level 3 rĩ no ĩkorwo na theater no ndĩrĩ na specialty ta gynecologist. Rĩu wathiĩ level 4 rĩ nĩ ũgũkora gyne onako matirĩ kũu they on call na ina services icio. Ũgĩthiĩ level 5 rĩ rĩu ona to acio na specialties ta radiation na nĩ ũkwanjia kĩ. Of course level 6 ĩgatuĩka referral ĩyo nĩ iria cikarĩire harĩa igũrũ. We need a good education ya kwĩra mũndũ level ici nĩ important itĩtagwo ũguo ta manamba. Na angĩkorwo ndũrĩ na mbeca na thirikari nĩ ĩrĩte system ĩno rĩ ndũrĩ insurance rĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya na ndwagĩrĩirwo nĩ kũrũga Kenyatta atĩ magũtũmage Kiambu reverse referral. Wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ hau dispensary magũtũme level 3 sorry level 4 magũtũme level 5 ũthiĩte ũguo tondũ rĩngĩ ndagĩtarĩ ũgũthiĩte kuona Kenyatta rĩ ndarĩ kuo mũthenya ũcio actually Kiambu ũngĩthire Kiambu mũkore kũu tige kwa overload system kũrĩa igũrũ. We need kwanjia kũ-educate andũ aitũ no health care kana ũgima wa mwĩrĩ nĩ personal. Uga health seeking behavior. Yes. Tarĩu mũndũ ũrenda hikuo mwana ta mũciĩ ta ũcio rĩ is it a mental case? In some way nĩ mental case na mũno to mental case harĩ ũguo ona arĩa maramwĩtĩkĩria kĩoguo rĩ ona mena thĩna to niĩ ndagĩtarĩ ngwĩre ndangĩũka gwaku gũkũheithĩria bwana mũciĩ. Tata mwana angĩaga oxygen kwa mũhiano itũgĩtuĩke serious ekorwo nĩ maragĩtwĩrorera kũkũ mũciĩ-inĩ kũu marĩ mwana nĩ aga oxygen mangĩmũheki gũtirĩ ndĩrakwĩra reke ngwĩre gũtirĩ option nĩ gũkua kana okorwo nĩ gũgĩsurvive agĩe na Bell's palsy agĩe na thĩna nĩ wa damage brain. So what we say tũtingĩmahe option na gũtirĩ ũndũ tũngĩmera nĩ ũthiĩ thibitarĩ nĩcio ikoragwo equipĩtwo. Thibitarĩ yothe ĩgĩagĩrwo mwana nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo na theater na akorwo ndĩrĩ ũguo ndĩtarĩga nĩ harĩ referral handũ angĩteng'erio tondũ nĩ harĩ ambulance hau hakuhĩ. Mwana ũyũ angĩkua
reke tuthi worst case scenario, either the mother and the baby dies meko kume kwa TikTok, le mundu akua ndathi ya thibitari atwaragwo mocarĩ nayo nĩ police case. Iyo nĩ police case. Tutuka police case. Iyo nĩ police. Ũcio wothe uma involved. Nginya mũthuri we na ndauma kũu. Nginya ũrĩa uma atĩ no gwĩkĩtagia. Acio rĩu nĩ police case. Iyo ti thibitari na ti thibitari ĩkuhagĩrĩria. Atarĩ mũndũ no igwa maũndũ na maingĩ. Nĩ wega na nĩkĩo twĩ haha nĩguo o mũndũ akorwo akĩmenya ithu tukurehagira tabarĩra ici nĩguo we rĩrĩa ũreharĩria ũikare ũĩ kĩũria kĩrĩa kĩrorio mũno ndagĩtarĩ na no kĩoritio ona last time tukĩkorwo tũtarĩ na mathaũ akauga atĩrĩ hi Noro nilipata my firstborn through CS sahi ako 3 years 7 months I'm 6 weeks pregnant lazima nipate through CS tena ama naweza pata normal. Good morning, Kimore. Thank you for the good job. My question is, I've had a baby through a CS. How many CSs, how many babies can I have before I'm stopped? Mundu wothe ugite mwana na CS angikorwo mwana ucio ungi wakuo ndaguciarwo mbere ya miaka 2 ithirite no agie chance ya kugĩa mwana normally no hari maundu turoraga two things mwana size ya mwana ucio angikwari munene ri tutingĩtĩkĩria athie normally ari na tondu CS ni kuga uterus ni scarred na riria uterus yoka kugĩa mwana ri inyitagio guo ige contract koguo ingĩkorwo scar ni gwatura hau hari scar tondu ni hard weak so angĩkorwo ni mwana munene ri uguo ni kuga ati nyũngũ ĩno tindĩka na hinya mũingĩ mũno koguo yahota gũtaruka so mwana angĩkwari munene ri tutitĩkagĩria ona ũngĩikara mĩaka igana rĩu tume hari mwana tũke kũrĩ nyina hari size ya mahĩndĩ ma nyina pelvic size ihota gwĩtĩkĩria mwana ũcio no igua mwana uma na circumference ya inji 35 ihota gwĩtĩkĩria mwana ũcio aingĩrĩre through mahĩndĩ na akahota kumĩra njĩra ya mũthamaki so before mutimia wanagĩa cesarean section deliver normally ri kuri uria tuthimaga size ya mahĩndĩ make kuri x-ray tumikaga riria ari 37 weeks 37 weeks tugeka x-ray kuma na mbere na thutha ya mahĩndĩ make tuone maigana atia angikorwo ari a certain number of inches ri no aheo rutha age mwana but having said that mwana ucio no nginya akorwo akiuma na kĩongo angikorwo mwana aroretie kĩongo na iguru na maguru na thĩ ucio ndangĩgĩa normally so mutimia wothe uninite miaka 2 mwana wake ti munene muno athimo mahĩndĩ monekane ati kana ni munene enough wa kurutira mwana njireo angiko hari certain inches to centimeters to taraga ingiko itikinyete hau ri then dagigya mwana normally so ni akwirwo have your baby in a section no ona mundu wothe twamuherwo tha ati agie mwana normally ri mundu wothe waneko high cesarean section ni kindu twitaga high risk tondu ni high risk ati tondu ino nyũngũ ona kĩgĩa mwana normally ri no nginya no eturike na nyũngũ let me tell you nyũngũ ĩngĩtũrĩka mutimia ũcio age gũtwarwo theater ndagĩka 3 thiru mwana ũcio ni akua yes 3 minutes nyũngũ ĩngĩtũrĩka tondu mwana angiuma nyũngũ thĩinĩ athie nda within 3 minutes ni mũkuo so mundu wothe waneko cesarean section ndagathie kugeria guciarira normally health center athie kundu angeko cesarean section very quickly in case kugĩa so ni andu turoraga very keenly andu manako section ati nyũngũ ĩno nĩ ratũrĩka maũndũ ta macio na kana rĩmba ĩno nĩ rathie wega so kuri amwe makagĩa normally mangĩkorwo maninĩte mĩaka 2 otherwise no matikagĩa kuri maria tuthimaga na rĩrĩ mutumia heo mwana cesarean section ya mbere ya kerĩ agirwo nĩ gũthiĩ through cigana nĩ arĩgia ciana 8 through one arĩkũgĩa section 2 ndarĩ rĩngĩ agaciara normally tondu the trouble nĩ ati hau twaregire rĩa mbere
no ho turengaga ria no mugacoka ringi no ho tucokagira so scar gets weaker ithiaga o igicekahaga so nĩ easy gutaruka agete cesarean section igire kuruga embwe so mundu othe wanagia cesarean section no ngiga aciare na cesarean section having said that nie ndaneka cesarean ya kanana on the same woman mundu mwe so ari muge koyo acha ari andu aria ngumwiraga magia ciana 15 ndaneka ya kanana. Okay. But the given should be about ithano. Max. It should be ithano. So not 3. Woko tukoragwo mauga ate. Ithatu ni tunini ni tukwenda andu akirima magie ciana. No tugaturi ate iko ile kura iri kiuria kingio kariri. Yes. Nyogotu itaruke. Yes. Ni mumenyaga ni ataruka. De kuri undu nyungu ni very connected na ngoro ya mutimia so ingiambiria gutaruka ri kuri undu ngoro ya mutimia ihuraga tukamenya no ni renda gutaruka so in fact ni ihuraga kaundu tugatengera thieta tugakora okay reke njuge atiriri mwana ari nyungu ya nyina ri akoragwo kimai-ini thiini amniotic fluid kimai-ini kiuri kiri nyungu thiini so nyungu ingiambiria gutaruka ri ni tumenyaga na as long as mwana daguturite amniotic fluid ri mwana ucio no safe no in fact ungigakoragwo ke gekunjite handu riu ungikora ati nyungu ni gutarukite no maiti mataruku one ni wirirwo ni nyina ati nyungu ino ni rataruka there is a way the heart beats tukamenya ni rataruka tu wai na mwana ri heart beat onake yake gakwira guku ti kwega gakehitha so tugethie tukore ati ni ndaruku handu ri ringi ni tukora ni tarukirio ugatungwo ni mai haha uguo ugakiararamia utaruka ucio ukaruta mwana na ni alright so as long as datarukite mai daumite na gataruka mai ni savable hendo uramutarura ri kaka na hendo uramutema ri yes uratumira ni scan ni bishora hura ito rekodi haria yatarukira ri yes tiho kudawika CS haria yatarukira usually ni ho twikaga CS o haria yatarukira haria yatarukira no haria hari CS na no ho tucokagira ona tatarukite tucokagira hau eketuke riri hinya ciara nomo yes ni atarukire yes no hi kugena misdiagnosis dana menyeka ni atarukite uthia wata riu hendo auraga thakame akaura thakame so much ati tukaremwo ni kumihingiriria na guku kianda mugathithieta hari urero wa thakame ungiura mutimia gia mwana angiura kiundu mutengerethieta ona ndarauma ward ona ndaumite delivery room hidio jete ne thakame athire kuonera njera mbere no in fact the biggest bleeding ekagirwo hau tukionaga mwana ne uma na riu ni ambiria ku bleed very badly so hari undu thakame patie kuma hari undu mundu aruta njogu ri hari undu twikaga uterus niguo tutume etige kura na rangi wayo ufatie ukorwo hana ate rangi wa thakame yo rangi wa thakame no ndune oxygenated kane no ne ndune ona ndureciria kane oxygenated kati oxygenated device warenda kwamba kurugamia kura so hari undu engiura mwira riu ni tuthie thieta tukarore thieta niki kiraura tondu no akorwo in fact no akorwo akiuro o haha hagutemetwo tondu ri andu makigia mwana no mariringi ni tutemaga na hau hati ni ukuona ati ni haha raura no ingikoera uma na kuria njira ya muthamaki ndui kana njira ya muthamaki itarukite ndui kana cervix itakuhingurikite wega yataruka ndui kana nyungu yo yenewe ina thina so tuthia thieta riu gucuthiriria niko kuraga thakame ni advisable mutumia hiya ko na HPV kana cervical cancer kurigirio kwa kugea mwana HPV de kugiria mundu agie mwana no mundu othe uri na cervical cancer ndabati kunyita mwana ndabati kunyita nda ona ndiwe agikinyitira ku but cervical cancer agiko ari na the early cervical cancer stages uguo ni kuga ati ari kugia nda ni undu wa hormones ici ari nacio ri
Iwe yo cancer by the time akagia mwana igakorwo ikinyete stage ta 4-5. I mean, go to 5, stage 4. So 5 real no with Korea. Have moshari. So modo the, and in fact nekio dagitari atwirire even before ati tukarora tugeka pap smear tukona hatio do cervix ino gashenjia ndari na any sort of cancer starting todo ugegea in fact hare people you have to tell them kaborute mwana uyu at whatever stage it is ilikuwa hali ya transition hagiko hali na cancer ako kana ne kurashenjagia to cells to twamba ne wega mutimia bekwo pap smear tana ne deto icia ups kana reke twarie they are not correct because you want to know at in health do na cancer aberia na to cancer ya cervix cancer ciothe cia mwiri ungigea nda they really multiply ni undu wa hormones na blood supply they ithiaga ihenya muno yeah ndenda twikerie he ciuria ni nyinge he mundu gwiciria tumakirie kidogo uretwo Jamal wa kuma kuria Kaheti. Good morning. I wanted to some clarity on the inches mentioned here. On the on the circumference of the fetus at 35 inches and Mudhamaki at 12 inches. Yes. Is that not too wide? It wasn't inches, it was centimeters. I'm so sorry. On the centimeters. They were kiria inches. The centimeters, we are talking centimeters. Sorry, I apologize. 12 inches. 35 inches. The centimeters. No, the centimeter. The centimeter. Hey, they are come again. 4 inches. Iji nenya na nusu. 4 inches. Kumi na igene centimeter. Sorry. Ai kara ubona. Hey, kile gitaro. Sote kaida gatari kile. Sorry. Dada meteo na Santi sana ngatho nyingi muno ni guthina mbe na guikarania na ithiru cine ro muthe SMS muthenya wa muthe ni kiria twitaga Fast and Furious ni nyingi muno tukugeria guthoma iria ciothe tungihota but haha he mundu urauga good morning daktari I am 41 and I am 7 months pregnant. My doctor arauga no ngiragia tuthie CS node of fibroids. Is there any other way? Meri mugwanja ndagitari wake ramwira fibroids yake ndage muciarithia natural way ati no nginyagia anywerwe kahiu haria reke neto shoka tete to cia ikiria 12 tumaonea no tusicokere ringi nutumete athuri makomenda iho nyambe chugete circumference ya muthamaki urugamete ni injinya centimeter nicio 12 sorry ndathomire hindi ya inji na feet na kio kiongo kia mwana circumference ni 35 centimeter okay ne rule moge straight ne rule mo ukamedio Deure fibroids kuraga nyongo ya mwana muscles ici igakora nyongo ya mwana kwe problem igire cia fibroids nyongo ya mwana ri enyitagio guo ekehihinya niguo erute etindeke mwana aikuruke aciarwo no male Deure ego na makopo ri ndingihihinya in a smooth way koguo yahota kuremwo ni kurimba properly in the ku direct mwana na kuria kwatie guthie ucio ni undu mwe wa keri fibroid no eko ikuikarite haria mwana akumira ri ikorwo the lower side of the uterus muscle ya uterus ire korwo na kuria kianda ihinge njira ya mwana ihinge
ehinge uria mwana angiteremuka aingirire njira ya muthamaki. So angikwarerwo ni ndagitari wake a operate ri kaingi na kaingi ndagitari tutiraga andu ma operate for no reason. The best way ya guciara mwana ni natural. Kwoguo gikaigwa ndagitari agikwira ati akuoperate ri itikia na ici fibroids no iko ihingite handu kana uria cikaire ri ni arona ati ino nyungu ri ndikahota ku direct mwana uria abatie guthie. Fibroids ici ri no cikinye handu igatuma wa ukanaga mwana pio. Then again he ria iragwa atiriri aragire mwana arahihinywo arauragwo ni kana fibroids ici iroka iraita mwana to twanaigwa uguo ngukwira uguo tuikarite kuria rungu rwa miti ukaigwa ndeto cia maajabu muno. Hari undu na ndanakorwo na case teo actually hari undu fibroid ingiuka fibroid cikuraga nyungu maso ya mwana mwana ari kuingira ri aingira haria rugongo rwa nyungu akaberia gwika nyungu uguo kumiaramia na kumiraihia niguo ne space. Riu hari ndari na patient imwe wari na fibroid mwena uyu na fibroid mwena uyu mwana uyu actually akinyire wiki 20 agikua tondu ni aremirwo ni miaramo riu no kuhinywo kahinyitwo. So yes kuri fibroid ingihinya mwana kinya aremwo ni gukura. Wakeri mwana yobagirira nyungu ya mwana niwe muheaga haria placenta ikaragira niwe muheaga oxygen na irio. Mwana ri ahota kuigirira iguru ya fibroid. Angeigira iguru ya fibroid ndiri na good supply ni kindu kirokire thutha gitire good supply. So icio ni ta iria ciiragwo atiriri ati ciria ciahurirwo igithie shallow soil kuria gutari kuriku. So after a while ucio mwana ni akwaga irio na ni akwaga oxygen na ni agutweka miscarried. So yes fibroids ire maundu macio. Two no ekorwo ikarite haria handu twetaga konwa haria miena-ine ya nyungu ihinge etagwo mikia iria etwaraga matumbe na igirie mwana mutimi agenda. So no aremwo ni kunyita nda tondu ni araga ha kwinyitirira no anyite nda na yume no aremwo ni kunyita nda tondu fibroids ni hingite fallopian tubes na no aremwo ni mwana no aremwo ni gukura tondu ni agithitio space ni fibroid. Fibroid ni kinyama kiumu muno ni ta meatball. So na ndiri good supply so ni aremagwo ni kumieheria o haria tugire oops. Yes. No when encourage mutumia kwa kuhanda ayiko na fibroids ivachi kwamba kurutwo kuringana na size area ya fibroid high risk nereko angikona fibroid irakinya inji 5 inji centimeter 5 eyo ni kilo centimeter 5 neta issue neta pixel neta issue gwaria pixel ingikwa kinyete handu ta hauri takanyama kuota or golf ball maybe golf ball yeah ingekwa kinyeta size cia golf ball icio ni ikurehe mathina. So hariha ingikwa kinyeta inji centimeter 5 na gukira ni tugaga ni cia beirutwo tondu iguko ci nyingi cikoragwo ci nyingi. They can be X mundu wothe uri wa kugia fibroids again nita matunda uria makuraga kuri gitunda gikura kuri tungi tunina nini uguo. So no akorwo ndanaruta fibroids 14 in the same woman no cirutaga nake na moko irutagwo atia inyamo ici kinyungu giki kiria arikio kinyungu itu cia tugatema hau ukamenja ta kigwaci ukukarangira muthamaki waru ukugera na gukurugongo ugwikata cesarean section niguo korene na nyungu hari eri ukone no ni fibroid ni ukuigua ki fibroid ugatema ugakenja ta kiwaru tondu kaigikoragwo atiriri gitindikite ngothi gigakora thiini no ta ihoha no gaiko gikio no ta ihoha no ni nyama. Yes exactly ukameoa ukameviga ukoa na nigucoka utume ihenya muno
tondu ngia gutuma hakura uru muno uthii hari kiria kingi riu ugatuma ukaruta kiu ugatuma ugatiga ni hatiga kura ugathie hari kiria kingi kana ingi ko ikuhaniriirie igirire no urutanirie ciere hamwe utume so ne kindu turutaga uguo ugitumaga ari ho na ri niguo riu ninge ambirie kwenda gwetha mwana riu turi kuruta fibroid ri ndukage mwana unfortunately andu aria magia fibroid ni akura kuru ideally uri kurutwo fibroid ubatie guikara mwaka mugima utari wageria kunyita nda no andu aingi ni meheaga rutha na mieri 6 yes na mundu wothe wanarutwo fibroids ndagaciara normally no nginya agekwo cesarean section ndagitari hanini tu uyu wina mieri 7 yes ndagitari ni amwira ni undu wa fibroids yaku no nginya twike C-section turute mwana is there another chance ya fibroids ici ukana kura inene kana riu ni undu wa mwana ni guthike nyihaga na agiena another chance ya kugia mwana ugi wega wa kunyita ndai mundu ena fibroids igiko citari nene muno ari guciara mwana hormones cia ikuru kari nacio fibroids kaingi ni nyihaga so kuri amwe mari munyaka matikanidi kurutwo fibroids no cingitigara ciri onene ri handu hakagia ndenge na fibroids ri ari kugia mwana irutwo na tutirutaga mwana akiheo mundu akiheo mwana that's a very dangerous time ndugiruta fibroids ndio ndugirutithania otore murengaga mwika tube irrigation fibroids turutagwo mwana akiheanwo tondu gitumi ni blood supply ya nyugu it's so much ugithie kuruta fibroids ni ukura mutimio na kura so tutigaga fibroids cio hau ukarekania na mwana wona anina at least 6 weeks kana kuma 6 weeks kinya mieri 6 ri riu no acoke arutwo fibroids ringi gutire njira tau ndona kwena njira ndionaga ndagitari akinjira horo igi CT scan guided biopsy amenyite yo nduri ndungi kigera njira ya motha handu ha gukiambura mutumia ndari ni undu ahindaga na kiheo mwana na njira ya CS ri mutire njira ta icio muhuthagira wakahe mugathie tu mugagithiga mutekwambura mutumia ni kuri kindu gitagwo laparoscopic laparoscopic ni kuga uture karima haha na ndurumeni uture karima haha na turima tungi twiri so nduguta mata cesarean section ugatura riu ukiruta ke fibroid kiu na from a distance na instruments icio ugithige no ge condense now that's the problem tondu kiu ke fibroid ri no nginya githiwo gituike ta mince meat kuri kindu githiaga riu kamegucia ta mince meat tondu riu kaguciria through mututhire ucio wa laparoscopy no gitingiuma kiri ki fibroid no nginya githiwo na ti guku bururi witu ti kundu kuingi mahota guthia uguo so nikio tuhinguraga tukaruta no gutire kurutira njira muthamaki fibroids na ona kana arutwo na laparoscopy kana arutwo na kuhingurwo ndakagia mwana no malithi arafta tondu nyungu kana yarengwo na laparoscope kana yarengwo na kahiu ni yarengwo so no nginya kagia mwana na section tutanoka kuri wenda gitari ni hereditary mutumia ugiaga fibroids daughters no magi fibroids one ni cia ndwairu ni cia nyauthi blacks two ni hereditary so kundu kwanyu tata wanyu ari fibroids shosho wanyu mami wanyu yukugia but gwiciria ndwairu twaturirwo tugie ciana nyingi tondu tari uria ndimwirire ungigia mwana kuma age 16 kuma age 18 to 16 age 18 ugakinyio na kuria menopause ndugatungana na fibroid na ivingagwo ni gucia no ciurage patient uyu atiakinye handu tuigue arathinirio ni mwiri ni undu wa fibroids arahuruka oru wa fibroid kwaja kire kuneneha they do two things fibroid imwe ni twikaga cancer in fact mutimia wothe utakinyete menopause ri chances ciake cia fibroid gutwika cancer is only 2%. No uri gukinya menopause
they jump to about 25%. So nekio twiraga atimia mena fibroid nene ri tene twaugaga ndukamake wakinya menopause ri ni go shrink. But these days we ugikona fibroid say ta centimeter ithano again ugikinya menopause rutwo nyungu yo tondu chances cia kucia fibroid cio cienyewe gutwika cancer goes to 25%. Because she benign na ika graduate to be cancerous. To cancer. Once you reach menopause, before menopause 2% ni itwika cancer. Cancer juru muno, in fact, very very nasty one. Very aggressive. Very aggressive. No uri gukinya na kuria menopause, then the chance of becoming cancerous is 25%. So that's one way igikuraga. The second way ni ate kindu giki kiibite haha higo ekoragwo haha the last rib. Thini wa the last rib. Igacoka karuta muberethi hau wetagwo ureter ikarehe mathugumo bladder. Riu angeko hari kindu kiritu hau kiki kiibite ri ni gikuhinga ureters. Na kehinga ureters ri ni ta kuhingiriria damu gikagiria mathugumo maume kidney gika back to the kidney ikambiriria kuraga kidney. So no uge high blood pressure, no uge kidney failure na no ukwe ni ndeto icio. The third thing ni atiriri okugia period uri na fibroids, it is so heavy ati no utweke anemic no kwe. So there are those three ways you can just die. Agikoro tauga maituguo nacio. Yes. Chugwari nacio. Yes. Ono chiongari nacio. Yes. Na we ndugu no agia no amberia gucigia fibroids ici. Yes. No advocate akiruto uterus. Oya hari handu hakinyaga itingiruteka cio cienyewe. You see uterus ni kanyamu kanini ona tikanene taguo kwa ni kunene ni gagoko kanini. So ke fibroid kuri ikinya gutwika kilo. So there is a way ungiremwo ni kumenya ni nako fibroid igukinyete na nako nyungu igukinyete. So you just remove it. Na ageko, in fact ageko mundu ndarenda kugia mwana ri the easier operation ni kuruta nyungu. Okay. Tondu irutagwo ri othe oguo. No aigwe no ngitutemaga tukenja tawaru. It is easier kuruta nyungu ageko tutienda gutigia fertility. Okay. Yes. Dagitari. Uhoro ndeto ni irikeire. Haya. Haha mundu urajira hai Mike, kuna wamama wako na hiyo tabia ya CS, ndio wanaume asiende nje ama asikue mkubwa gosi uria tugukiugite uhoro wa centimeters. No hahari nakerauga atiriri, good morning, please help me. I don't know what to tell my husband. I have one child who is now 8 years old. Asoka kawatiriri. Previously, I've had 3 abortions. I went to the hospital because we have been following what you're saying, and we went to look for a child. But the doctor told me we have to remove my uterus. I don't know what to do. Please help. Ni harito, number 1, tobe tuge tobe turie. Abortions is niwe wekire na kuue tawutie different. You know, definitely okay, what you have had 3 abortions. Okay. Itiare kiria. Itiare atete maihoha. Asa. Okay, what you. So riu ha ni harito tondu unfortunately hari either ni muthuri kana ni mutumia muona na mari oyo agereire na mari oyo ngegereire ri mothe ni matukanaga na kugia ciana is not personal mwakinya kihiko-ini. It actually becomes a joint decision hari uria mugwika kiringi mwira ni undu umwe they probably may need kwajia gwika counseling na either way ni agirirwo ni mbere ya kuhota even guthi kuona ndigitari muthuri uyu wake akorwa primatewo. There is no shortcut. Na no ndiko a decision. Na nyingiri ararutwo nyungu niki ni abortion yagikire tene. We assuming yakire tene. Toko yakire tene ri na mwana ni na nyungu ni yahonire ri ararutwo niki. We did tests
and the doctor advised that we remove the uterus. No drug and test it would be the pap smear they get na cervical cancer to tuoneke. So what you need to do ni ati ni agiriro ni gukorwo in listening level athia ne muthuri na kire haga thina kainge maiki na jabar ni ati ringi timing ni rehaga thina no ko muthuri angirwo angimaka nginya rucio ngene tuthie tukone ndigitari ucio. So she needs to know her husband amenye ni kumuhe ndeto ici. Timing is everything. Timing is everything. Gutiri kindu even in communication and in decision to make in life, timing is everything. So ni ari na muthuri na niwe umui to no nginyeri mathi kuri ndigitari, and they have to be honest. Eri tondu ino ni decision igituma kihiko giki githire. And even the same thing twiraga andu itu, even family planning ni kindu giagirwo ni gukorwo a decision yeri mamenye. I've seen some people mundu athiage ko family planning na ko no muthuri o no maracaria mwana, and especially gikoyo-ini. So mkiria gwika, there's no shortcut. Ni amenya muthuri wake, ni arie na ndigitari wake, mathiere maseo decision. Na maere bako maiguanire, to nyogwe ngihitie rutwo, muthuri atoi, ni gukugia na mathina na kuu mbere. That's okay ki tondu ni njui normally gioka gwaku twendi uhoro wa bottlenecks. Mabe moke kuri we, ugacoka kumatuma kwi ndagitari. Very true. Uhoro wa daktari, mimi naitwa Jane kutoka Nipate Mtoi, sijapata period, Mtoi yako 1 year. Hello Njenga and Waihora. I got a baby 1.5 years ago, and since then I've not seen my periods. No horror periods, ni ororio mono. It's one of the most near Sierra Darona periods yake. Wa mutumia agia mwana tondu aki mutumia wohete ndagio ni kuona thakame period wano hada wone thakame iyo ni medical ni emergency thibitarĩ ĩrĩa hakuhĩ. Mutumia wona agia mwana ri after 6 weeks icio ndagĩtarĩ kuga anytime no agie no ne period ciake. However ni ũndũ wa rĩrĩa marongithia ri na hormonal changes iria ikoragwo ri kaingĩ matikoragwo makiona period no anina even especially during period iria reka exclusive breastfeeding ni akoragwo mutumia ucio ringi ndaona kahinda gake ka mweri. Aya aona akiongithagia haria ritari ni akoragwo ndarona kahinda kamwe no ti kuga ati ndangiohanda. These two cycles iranaga cia mutumia ni kuri ya nyungo ya mwana na ni kuri ya matumbi. So ona akiongithia riria atarona period no ohenda. Nyingi the question is ni ahirwo family planning na yariki. So ndagirirwo ni kumaka tondu wa gukorwo mwaka umwe ndonete period. No ni agirwo ni gukorwo akimaka kana hihi na family planning kana ni arenda kugia mwana ungi. Itumi ingituma ni ringi mutumia akiongithia hormones ni icenjagia no iga affect the cycles. Number 2 atumia riria marongithia ri weight ni ongerekaga lactation weight na weight yaje koga ni affect hormones ciake wakona period ici ciake itironekana. So it's not a problem ena mwaka ndonete period no problem. Kiria girirwo ni kwamba guthigosha kuonekana ni ohete nda toro kwena nda na ndaramenya no ni arongithia ace kwa korwo ndohete nda ne sawa eragwo tiga kumaka eka family planning ni ikwirehe okirikia kuongithia mwana ucio. Okay, ndero tuikiria kana hena kiuria kwenda kuria te kuri cindano thecagwo atumia mathia magathecwo makabato ndaenda kuona kahinda kamwe niguo ature tuo kiru miago Hollywood uniform woman guthecwo ni gunda kone hinda kahinda kamwe ndukireke tuikiria wadini ndureke tuikiria wadini tuguteithia andu nginya matuike andu. Haya twacoka nyingi he kiuria ngukuria na ndagitari ona haha he giaku kigimaka uyu aruga atiriri waruto uterus ri njira ya muthamaki ni ikuneneha na keriu nyingi ungi undu igwa kanusha sentence ungi wa gukanusha okakuga ati good morning, I'm 46 years old, ni darutirwo uterus na darutirwo uterus riu I'm on the verge of losing my husband. Why? Because njira yake ya muthamaki igikundera. I have been given things to insert and exercises to do to make it bigger. Njira yake ya muthamaki igikundera na riu muthamaki akinya kou akaigwa muite o ati
ni areciria oraroto ohithie ni kigeke angerutwo uterus ri ne akuigwa mwago ne kuigwa gikeno ne kugea na emotional attachment kana hihi nake ne athorojana no kiuria atiriri ni tabarira yake muri uthiri itareka gore kaifikirie sote kaida atari kunene ndio kuigwa mwago nä ngatho nyingä må no nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä tå kä rä kä rä ria njamba na SMS nä nyingä ithuä ka tå gerie gå cokia å rä a tå ngä hota hena yo yuma ya njä ra ya må thamaki å mwaka uga atä rä rä warutwo uterus njä ra ya må thamaki nä ä kå neneha kä u nä kä o kä å ria kä a mbere na kä o akauga good morning I am 46 years old nä ndarutirwo uterus but gwakwa nä gå thira kå rathira reason being ndarutwo njä ra ya må thamaki ä gä kundera na ya kundera nä nä aheirwo instruments cia coinsat na akionio å rä a arä kaga exercises cia gå cokia njä ra ya må thamaki the way it was akauga what can I do it's almost causing me my marriage kä a mbere å cio ta kunderete njĩra ya mũthamaki nĩ kuhehaga hanini arĩ kũrutwo uterus ũraihu o ti gũkundera nĩ nĩ gũkuhĩha hanini tondũ harĩa uterus hau cervix ĩrĩ nĩ tũrengaga njĩra ya mũthamaki tũgatuma hau tũkahinga njĩra ya mũthamaki so nĩ harĩ sentimita ta 2 ũguo cikuhĩhaga njĩra ya mũthamaki no tũtikunderaga no wega wa njĩra ya mũthamaki nĩ atĩ ndĩrĩ ere valleys and grooves koguo ne gucokaga mũthamaki angĩingĩra nĩ ametigithĩkaga na mũndũ arĩ kũrutwo uterus njambe njuge ũũ nĩ atĩ maikaraga mĩeri 3 matarĩ monana kĩmwĩrĩ mũthamaki atarĩ aingĩra njĩra ĩyo 90 days na ona magĩgakinya kuonana rĩngĩ ambe athiĩ kwĩ gynecologist aikie ciara aigua atĩ harĩa atumire rĩ nĩ hahonu tondũ ũngĩrutwo nyũngũ ya mwana mũthiĩ mũthamaki aingĩre kĩronda kĩu kĩrĩ harĩa igũrũ thĩinĩ gĩtarĩ kũhonu ũgwĩkorwo mara-inĩ ma mũtumia Chineke so mĩeri 3 na nĩkĩo twendaga mũthuri mũndũ arutwo uterus rĩ nĩ twĩraga mũthuri moke nĩguo twarĩrĩrie ndeto icio na tũtimaheaga rũtha kinya tũkamba kũrora 3 months atĩ kĩu kĩronda nĩ kĩahonire ũndũ kĩngĩhota ũkorwo rĩu kwĩna gĩko kĩa tondũ as it is njĩra ya mũthamaki nĩ inji ta 3 na nuthu ũguo nake mũthamaki rĩu ici nĩ inji ta 6 ici rĩu nĩ inji rĩu angĩtindĩka mũno nĩ waigua no atũre so njĩra ya mũthamaki nĩ how many inches njĩra ya mũthamaki nĩ 3 inches no ĩrĩ stages ĩrĩ valleys na grooves ũguo nĩ gucokaga nĩ kũgucoka na ĩtĩkĩre kuoya mũthamaki wĩ wothe no angĩkĩingĩra harĩa rĩu twaruta uterus nĩ hakuhĩ hanini so angĩingĩra hatarĩ hahonu wega rĩ na nĩ waigua arĩ inji 3 akinyaga mũico rĩu nĩ agũtũra so mũndũ wothe mũrute uterus 3 months gũtirĩ kuonana na kĩmwĩrĩ na please ona ũtanona na kĩmwĩrĩ mwambe mũthiĩ mũrorwo atĩ nĩ hahonire wega atĩ no haringaringwo na hatitũrĩke tondũ rĩu ũngĩtũrĩka ũcio na mũtumia waku ndiũĩ kana mwakinya thibitarĩ kana no uge tu aiganĩre nake mũthamaki athiĩ kũ agĩtoria mĩeri 3 ng'aragu ya mĩeri 3 no nene eko nĩ ahotaga mĩeri 3 nĩ must rĩu ũreke tũke wa gũkundera njĩra mũthamaki ndĩkunderaga nĩ kũrutwo uterus unless kana gũkuhĩa kũu hihi araria ũhoro wako probably
gukuheha gutibatie guthenia muthamaki tondu onangega kuingira ari wothe ri aingire o hanini ni akuhota kuruta wira wake. So kukuheha but kuri andu makunderaga tungikoo twarutire nyungu ni undu wa cancer ya cervix. Tucoke twike kindu gitagwo irradiation. Iwe nyungu njira ya muthamaki ni kunderaga. Na tocio rakinya gukaheo kinya instruments cia kugeria kwaramia ri most likely ni hau. No ungirutwo nyungu ya muthamaki ati tondu ungirutwo nyungu ati tondu urari na fibroids kana ti cancer ri ndibati gukundera. So dio niki gitumite kundera ndibati gukundera uria ekaga 47 years again no akorwo ovaries ikinina hinya ikorwo ati ni ratwika kindu twitaga dry. Koguo no ti muthamaki ubati kuremwo ni kuruta wira ni mutimia ubati ni njira mutimia ubati kuigua ruo ari gukinya a certain age gutwika dry. No gukundera is not one of them. Yaga korio kwari na irradiation ya muthemba. Korwo na cancer, cervical cancer ri. Mundurume no agia cancer. Mundurume? Mutumia agekwo na cervical cancer. Cervical cancer hagwo ni HPV. Human papilloma virus. Human papilloma virus ni rehaga cancer ya penis ya njira muthamaki. No, ya muthamaki. Tijira muthamaki. Irehaga cervical cancer. Penile cancer. Ikarehe penile cancer. Ikarehe throat cancer. Ikarehe anal cancer. Nekarehe cancer ya irima cia tumutumu. So haria hothe HPV ingihutia nirehaga cancer. No ndauga atirire agikorwo already ni cancer. Cancer ndigwatanagio. Cancer ndigwatanagio. No angikorwo ara cancer ni ya HPV ri. Uguo ni kugo uyu muthuri no akona ni agutaha. Ni agutaha HPV koguo ahota kugia penile cancer. Kana throat cancer. Yo kone orose. Anal cancer. Anal cancer kuri andu aria monanaga. Na kugujira hapo. Na ni agweta cia penile haha he mundu rori actually. Kyo gukwirite giki ni ngukuhithia. Ni mutumia. Auga atiriri. Good morning, Kimori. I've been looking for a child for quite a while, and every time tuona na kimwire na muthuri wakwa sperms yake sigwika ni itumaga ndithoe muno, and sometimes it feels ni kama inanichoma. Akauga ni agete na miscarriage igere na koria, could this be the problem? In brackets, is from a place, a tribe where he's Dakirimuru. Well, kiuria kiega muno na no mari mutumia ndagiro ni gukona irritation ni undu wa sperms. So in this case turware probably mutumia niwe wina thina tona miscarriage no igerokira hau. No ekona irritation yake kwa na infection ya cervix tondu irio ni twikite irritated. Kegotini hanini, sorry. Last Thursday ni twi haha ri ni twiru sperm ni twika acidic. Tukaria haha na mundu wetu ndagitari Nyathio turanithia igatwika acidic ni kuri elasticity keke na maundu maya mange, but one of the things ndapikire muthenya ucio ni acidity ino. Then ugoko kona haha ati mutumia arauga ati muthuri amakirikia giko kiohiki akaigua sperms icio taira mucina na thini. Sperms itingitwika acidic undu mutumia gucigua. He doesn't. Mwiri ni uri way ya control. So ni high game advice mutumia. Number one, it's so easy. Muthuri kiria kunidi na ti acidic haha ni in general no agicekwo Siemens analysis yake yonekana na most likely guka normal. At most yoneke corona ikorwo na infection nayo tiwe rarehe thina uyu. No kaingi no ko withini wa mutumia. No ko withini wa mutumia in the fact that no ko hena kindu kiratumage na irritation ya njira ya uciari kiria kiracungiriria gake akukigia na infection na miscarriage. Kindu kiria kia mbere kimwe kingituma rigi no akorwo ena infection ya njira ya muthamaki.
na gona infection ya njira ya muthamaki wona na tigari spams icio nyene wona mona na kimwiri to muthamaki ni ara disrupt ni ara furugania njira yo ri ni gutuma mundu yaje gukorwo akigua ruo na especially even after kuona na kimwiri ni kwende ko pap smear ona matagite mwana-ini mo ndakai gukoe na changes irathi haria cervix ine no agicekwo mathugumo na agicekwo but what I'm thinking na haria ndeciria ri ti gukorwo ati muthuri uyu sperms ciake ni acidic. The other thing kurua kana kwaga kurua iti cause irritation iyo. And actually the only thing it causaga ringi yonekanite teithagiriria kurua ri ni reduceaga prevalence ya HIV, ni reduceaga prevalence ya kindu gitwo penile cancer to ngothio ni athenga na ni rehaga guthera kwa muthamaki. So ici ciere it is not ni mathia seko na most mutumia wa seko ndakai gukorwo ena irritation ena thina thini wake mwenyewe uri urarehe na gwacungiriria arigia agienda no tondu infections kana mathina maya namo maticokete gukorwo mathondeketwo ri akaya gukorwo nimo maracungiriria gu cause miscarriage. Okay, Jabbar. Ona tori allergy wa ukorwo na kama tumena react is allergic to spams kana semen. Ti allergy ti allergy ati ugwithwa ni ati mutimia no akorwo na antibody irahura spam ikagia to move. Yes, todo spam ni foreign ti kindu akoragwo nakio, so kuri atimia amwe mari reaction to the spam, not allergy ati ni ethuire na gutiri hindi spam ingituika so acidic ati ni iracina mutimia ingigucinite muthuri tene muno. Ona no hatikaine so acidic ndegituma ati ni we ratuma. Tatwira tiriri maundu ma mothe ri andu anga megucoka kuria Ngai endaga makoru tondu wa gweta HPV ni rehire throat cancer. Andu baikare tu uria Ngai endaga kana ati ndagitari ndogira andu no Ngai akiumba andu ri ari na mubango wake koguo ni oi no ndungikigiria mundu ati ma enjoy uria mekwenda enjoy tu lakini no mirimo moka mathi kwa kahe na choice ni consequences health seeking behavior ndo ndagitari tuti uria mo observate ya ndo no manegene akantu ndirathi kuna no gakora ati hihi tongo uria je ngambiririe ati wena capacity ya guthii thibitari no ndurenda no ina bata na gutaha ati utuonie ni uragia mwana thini wa TikTok handu ha guthii thibitari tu ugacoka ukarora ati ona ciana nyingi ati iragia disorders ni tondu wa uria mutumia uria heo mwana ri haho uguo ri akagia na conditions iria tukicigwa guko Down syndrome na iria ingi ni tutondu dana health seeking behavior yake yumana gatiri tutikinyete hau no turathie no tutikinyete haria hagirire. One tobe tuge especially topic ino turakiaririria to ni ahoro or surrounding kugia ciana no advice mundu wothe uratuthikiriria ati mundu wagirirwo gutire kindu na nigiro ni kumenya wano hada wewe mutumia kiri waingira njera ya life ever and ever wahota guthie wanje guthie goikeno icio urona ati no aranywa kamucuba njigua makiuga rimwe ngamathambie mwana o whatever na ku mungetho-ini. Number 2 wahota kuhanda ukorwo ona mutumia no ohenda wewe muthuri na kuguthie na kugutahe ukiorehe murimu uria ku affect ginya mwana uria wenda turukirehe gonorrhea uria syphilis kana ona monkeypox ona HIV na HIV ni iguka irehere mwana uria umanda ya mutumia uyu. So what twagirirwo ni gukorwo tukimenya na the moral of the story today yagirirwo ni ati wano handa tiga ngano icio cia marimu uigua nako thie thibitari tiga kwanjia kwirwo gire mucie na mundu wothe uranjia gukwira ogire mwana mucie wambe wiyurie we ni agirire mucie. Okay. Agiko ni nambe akwira ati agithie thukuru guthoma ri ni kumathomithagirio ati kugira ciana mucie ni kumekire rotation controversy to twerekere gutiri ha gutiri je to gutiri hari no ge okay
quit smoking muiritu akone akiohanda well ye kona kamuthuri we nake ri nya smokaga ri abati guthama bedroom itagwo secondary smoking kai kagwate it is second smoke yes agirwo ni gutiga ini maundu macio let me tell you the reason why. Number one, mutumia utagite da muthuri ne agirwo ni gutiga njohi ne agirwo ni gutiga thigara ne agirwo ni gutiga maundu mau gwa muhe the best sperm possible ria ngimuhe ya mwana uyu muhandari mutumia ni agirwo muthuri ni agirwo ni go continue na life ino tondu ona tukiaragiriria ugima wa mwiri wa mutumia mutumia wohete nda ni undu wa hormones yake gucenjia ri ugima wake wa meciria mental health ni kindu kingisababisha na gikorie mwana uyu wida so kone aranywa thigara eko predispose mutia thina wa mahuri mutumia kwaje guthie thibitari na no mathia na uko pharmacy makwaje kuoya dawa icigeka ate igakoria mwana akone aroka anywite njohi naki ekurehe stress i affect pregnancy no kuohanda na pregnancy ni thabari ya mutumia na muthuri tondu tuga utire mwana utari ithe na nyina so yagirwo ni gukona kwihinga for both of them uga uhoro ukiwa kula ndumage kuona nyabe jokie ngatho na ndagitari ni ndirakumisite platform na nitoranito na jokie ngatho kuri Mike na njamba ya wira ni gwa gitwita ringi na mutwiroreri nyabe njiri andu aitu na especially gutire kindu kiega na gutire mutumia wohaga ndaga ciara uru no kuri maundu twikaga tutekumenya magituma wohe ndoga ciara uru na one of them ne matwaririria haha na kwanjia guthie gwiciria ni uwi gwiciria ate we no ndurathikiriria tiga ngano ona wakorora ona wona gathakame ona waigwo gituro ni handu thie thibitari na nduka wohete nda ndukana even at one point kuikia dawa kanwe ta approve to ni ndigitari to dawa icio ni gukora mwana turi okuria Rwaka St Peter and Medical Center nituko Facebook St Peter and Medical Center mundu ungikona kiuria kana uria tukinyira ni 0722 150 620 Santi daktari mere kwa heri sana ya kuonana dutiranagia wira na ndumetagwo Choose to Live Initiative ndiganagerwo ni kumauga haha neo ni organization iteithagia atimia kumenya maundu tamaya turaririria kwoguo mundu angenda gututeithiriria kwariria atimia kwariria ciana cia cukuru maundu tamacio tukoragwo Choose to Live Initiative otherwise wabici itwekoragwo Nairobi Hospital Doctors Plaza second floor 211 0721 938 nio namba itu ya thimu. Thank you na Nairobi Hospital gwatwera yes Doctors Plaza second floor room 211 yes okay asante sana jabaira tukirikia kiugo kia mothe tumana daktari Jane Wakahe na ningi tumana daktari Kenothia Njeka thafuri 16 igire tondu ni athikiriirie ri gutura ndemu akayagira mutuku mothe maria gutura mwe hwaine twina njugo na wairu kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku tukwarangia cia thuti ni ndo maha kwiciria later on in the day ne guthi kundu gwitagwo Thogoto my cousin ukuite wetagwo DJ Marvel kana etagwo Paul Wachira wa Kenothia akwirire kuria PCA Kikuyu Hospital mweri 15 of February kuria ararigitagwo ni murio wa muthurio gwitwo Simon Kenothia na Paris Jerry wa Ndwaru na in fact guka ni atwiroire muno asante sana guko geithe kimwe na socio etagwo guka Ndwaru mitambo-ini muno so poleni sana kuri family ya mundu gwitwo Paul Wachira Kenothia kana DJ Marvel Chichi ni jodu tukuonana probably today kana rucio mathiko-ini mutithie thayo mugirole magukumia na Jehova Ngai amurathime.